Nĩ thabarĩ ya kilomita 185 turuma 93 kuma kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nginyagia bũrũri-inĩ wa Somaliland ũrĩa ũhakanĩte na bũrũri wa Somalia, Djibouti na Ethiopia. Na gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Hargeisa bũrũri-inĩ ũyũ, rĩera rĩracenjia kuona gũkũ kwĩna ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkoretwo na iremithia nyingĩ bũrũri-inĩ wa Somaliland ũngĩgetĩkĩrĩka na ũtambũrĩke ta bũrũri wĩhandĩte na wĩna thayũ na ũgitĩri, na ona kũrĩ o ũguo, ngumo ya arĩa me gũkũ no ya thayũ. Tũracemania na George Wafula kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩa nĩ bundi wa mĩako ĩtiganĩte, na aikarĩte bũrũri-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano, arĩ ũmwe wa Kenya makĩria ma 8,000, arĩa maikaraga na makaruta wĩra bũrũri-inĩ ũyũ. Mara ya kwanza nilipoambiwa nikuja Somaliland, alikuwa na rafiki yangu niko naye hapa Francis. Alinipigia simu akaniambia kazi iko Somalia. Sasa mimi nikajua tu ni kule Somalia wanapigana kule Mogadishu. Lakini nilipotoka nikapanda ndege nikafika hapa, nikapata a different country, different history vile watu najua. Nikapata Somaliland is a very peaceful country. Musyoka mtambuki ora nake umete mwingi kauntini ya Kitui, augeta bũrũri ũyũ wĩna thayũ mũgarũ na ũrĩa meciragia na hau kabere, gũkũ makiuga Kenya arĩa marĩ gũkũ manyitanagĩrĩra ta ciana cia nyina ũmwe. Somaliland is a peaceful country. Tangu tukuja hapa hiyo miaka tujaisikia mbunduki, either mtu amepigwa risasi ama grenade nini, hatujaisikia kitu kama hiyo. Tuko na association ya Kenyans, especially wale wako kwa mjengo in building sections. Tuko na association yetu. So mtu akipatikana na shida kama matanga ama mtu ako na emergency, huwa tunasaidiana. Kilomita nini kuma haha? Nitora rio ikaine ta X-Control, kuria turacemania na Gladys Konyo, na aikarite gũkũ makĩria ma mĩaka ĩtano na rĩu nĩ mũrutani. Nĩndetigagĩra ona nĩndaiguarĩtwa Somalia, because ndĩramĩ associate na Somalia like Mogadishu. Somalia nĩ Mogadishu, but Somaliland nĩ tofauti, ona nĩndetigagĩra at first, no my friend akĩnjĩra ti kũru. Ũndũ wa mwanya gũkũ kũringana na Faisal Hussein, aithĩramu makĩria mahinda-inĩ maya ma mambura ma Ramadhan, makomaga mũthenya na magokĩra kũruta wĩra mathaa ma thaa 10 cia hwainĩ nginyagia rũcinĩ. Most especially in Ramadhan, people here, daytime they be sleeping, and then at that starting from 4, that is the time they will start working until morning. Kũringana na barũthi wa Kenya Somaliland, mawĩra marĩa marutagwo bũrũri-inĩ ũyũ ma ũrutani, mĩakoro hamwe na gũcora nyũmba, marutagwo kaingĩ nĩ a Kenya. You have engineers who are architectural, who design real estate in Somaliland. The whole of education system in Somaliland, from the curriculum development to the teaching are run, and to the proprietor of schools are mainly run by Kenyans. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.